Nitumuriega. Nitumuriega. Amaritwa ni bogo wa gatara. Mugashiko wa bare ya ngurwe. Marika meri mawathani ndwarika ria mwangi. Guku mucerete. Nigwa gashiko wa bare ya ngurwe. No ni kwa mugendi wawa kana muru wa fafa. Itagwe jeru wa gatara. Na mutumia wake Anastasia Muthoni. Na hena muru wawa. Uriya unyumite thutha ucio ngiakarumirira na hena muthuri wa itora aya nao ni airu ana tasi ya Muthoni koguo ninyu mukite kenjerei yina ithe nitokire ni jitabo mogi wa Kariuki unake ni waithe wa Kariuki akiosi nake nake ni nyina wa Kariuki unake uno ya Kariuki unake ni muru wa nyina riu nitugiukire ngira tukire heru racio guko gwaga sikwa bare ya ngurwe airetu twina ingi turi atanahire ndiye murenda uriku turenda wajira wajira ndiri ena wajira mukuru mwakora hau kwina amahiyo nocho murenda ucho mukuru I did it. Tukirite hamwe besa ini. Oko johi mwakuwe rebecha. Mwakuwa johi rebecha. Wetaka johi, johi muherewa waga siko. Mwetaka besa, mwetaka johi, johi. Mwetari johi mwumagare, mwokana johi, johi. Huthi kunyura puroti, huthi kunyura puroti. Kwa tithina. Nyoba ito, siyamu siyeti somo. Na todo na mwiretu tutie kani atu itekiretie Kenya abe to ni nyina na ajira Dejo dermo kuwete na tena sio ukona maito yeah akia maito Akiawa. Akiama ito. Akiawa. Ageni haya. Ni umawe. Ni umawe. Numu nyanyagu haha. Nyoi. Ni wa herudha jariye nao. Kenda kuherudha wajia. Agevi. Maito. Jo higa doa tokenyu ya tutikata heka. Hasamu tikata heka. Vio tutigata heka. Asa. Wajamaere to ukonywa kitu. Asa, to ukonywa. Tome nyue baito. Eee. To ukonywa. Mokono kwa Mwana hauja. Adhonia ito. Miretu ni yaki heru. Dato kialie. Luna ndete kirada siria hii. Mube mrejo hii ajo rio. I don't know what to do. Koi apa dia marigo di mera
Oh, ini kau rasa nak kira tamerai? Nah, tukiran nadi na. Terdah joh ya jolio, tu kita dekian detue wegi. Namu aguan dohiu no mera, kalau kau nyuki jona mera, mukola naga tau muka kini jona mera. Aye hiti ya terenggu awa mutiri. Lawar ane mutimi awak ye? Eh, adoni. Oh, ayo lawan kalau kini, namu aguan ini, no muka. Oyo atora mungedo etago karewa oyo ni muru wa baba na ni muboi wa bari ya marigu na hari ungi wa muru wa thoguo ha hani go toria he mundu muru wa thoguo ki muru wa thoguo ki ha ni hari ithie to ri nyumba mwe ithuothe muru wa nyumba mwe ri nyumba mwe ithuothe aka ke amura ge gaika kaira ta nduma no uria a Ambui ambali ya marigu matigona naga na Dowery tulia Gikuyu karina makaitika ne kwali ya Gikuyu eh yedi gwa ne mugikuyu uirochi odaone te ona ri na jaru cia gwa kareri asa ni muru wa maitu uyu ni sawa sawa haro ni agithia ko wanyo baitu haro ni ucho kwa damu ile tutingiendia ndo yo na hiti ona nugu yonagere ngimutingwe no nde yonaga na muririkana muri gwito gutigagitwite nugu okay mudu mudoni ona korwo ni ngothi eh nawele kwa kuirai eh die jiretie one indo jiretie one indo neido Nukuana tamu tiga ni dah lah ikutan berulang lagi. Tarora. Iya. Nukuana tamu tiga ni dah lah ni. Ucuk tamu macam ni mager ko. Ikoyo ini kira kita maga modu etua mudoni. Muduri agai tolio ke mudoniwe. Karena mutumia agai tolio ke mudoniwe. Nito doa kigo ke kigaya doni. Doni sih oka kan nito doa kule mau do tagira mudoni gua neoramu iguira doni. Na doni sih tisia kuigua doni kule agua goshonoka. Negetio kira kira heyanu. Ukia bodi kiri yake ino wadoni yoni ukoigua, ati gutiri no wadoni, netoado mareda kusho kaniria, shiugo shihua na shiakwe jana, niko iganera na nihede wadoni usho abiri ya kuabo, ona nidrona muroa ni na namu ana kiole roka kugoranuo, akienda kualia, dino waki abiro inikia wadoni wado wa moge kuyo, dona taru ido wa mwa nake, nuora igira akaruta besha, agashiruta no toleka. Agashi negerana, ona ni kuhitu wala hitu, wea kieda kunegerana besha. Besha yishu wana shionu, uko wana gutiri na kiharilo, uko tiguo udhoni wa Mugikuyu wakora guwana. Na joke juge, Mugikuyu kugiadhile kurashio na liwale mwe. Haha niho hatu maga auge dogo ni makinya. Ati ugiadhile urashie mudhenyo mwe. Mudushio niya menyatiri, umualida kagia na kiharilo. Kugu niya ora kaga dogo weo, akora udhoni yishio, todo edaga athie matungane omuthe na rucio nigetha ahote kumenya uturika wa mundu ucio ahote kumenya wega wa mundu ucio mwaririe na makinya maria mangihota gukinyukania na mundu ucio kaundu karingie nda kuga kegie ndeto ici ni ati ungiruthiriria ni ukuigua he kindu maji akurania na tikio ke kubathie gukoga gikiurio ni todo mothoni mengurani na wabere ngwenda kuga gutiri uthoni ukoragwo uhana uri ungi Uthoni uri ungihana uri ungi no uria othe moimanite na rurira rumwe angikorwo ni cuwe ciana iria ciaritwo ni cucu ucio mukuru nacio wona ciathi njiarwa cia cucu ucio nicio ikoragwo na mothoni mahuanaine no wona wathiĩ muhĩrĩga-inĩ ũngĩ kana nyũmba-inĩ ĩngĩ ũgakora ni muhĩrĩga ũmwe no indo iretio ngũrani kwoguo thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ nĩ ũkũbatiĩ gũke kũingĩrwo na gũkinyithio kahora Tugishoka mwena-inĩ wĩgiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi ĩyo andũ arĩa marendia mũirĩtu mararia ũhoro wa njũrio rĩ mũirĩtu wao nĩ gũkĩrio akĩrĩtio na angĩkorwo mũirĩtu nĩ gũkĩrio akĩrĩtio o rĩu nginyanagia na hau ekwa mũrũme rĩ marorania kĩ njũrio ĩngĩũka atĩa na nginyanagia na hau mũirĩtu ekũrĩa ona ena ciana ithathatũ na no maretia njũrio na wona mwakinya nĩ kũracia rĩ waracia nĩ kĩ waracia kuguo ri undu wa mbere ni kwamba gutigirira ati uthoni ucio ni wamba warirwo wega na watitirithio wega na nigetha wona andu acio matua gukinyukania ri makinyukanie uria kwagireere
Tareke tugie na kiambiro kiega kiaria Uthoni uyu ukubatie gukorwo gitwaru. Na tukiambari tuge ati Uthoni ukoragwo wi wa mwanya no ri ungi. Kugo ni uguthie thini wa Uthoni uyu uigwe moiga ithwe tutiambagirira mwati na harika. Tuambagirira ngoima ya tiri. Ni uguthie Uthoni ungi uigwe turenda ya githaka. Ni uguthie Uthoni uyu uigwe drenda gothege ya gucio. Kugo Uthoni ndwambagwo to ri ungi. Na kuguo ri undu wa mbere gutiri undu ngiuka uingire thini wa Uthoni uharuke to ri wonaga ngi ikiharuka ucuruini guko gabite thini toho no na nduna menya undu ucio uria waragirwo thini wa Uthoni ucio tungicoka haha tukuga atiriri Uthoni uyu ikinya ria mbere riuma moke na wona marikia moka thini wa giikaro giki ri nigikubatie kwamba gukorwo gitumitwo ndumiriri na nigetha moke mahinge matuku ni tondu muthuri uyu ri aturaga tobo wake omuragia mwarieku na ngikorwo ni marokite makagia na ndumiriri ri giki ni giikaro gia kurumiriria ndumiriri ri ari mekubatie guka moige ni ndiratumite athuri ni ndiratumite kiama na nikio ndoka nigetha numiririe kiama kiria ndiratumite na kugu wona marikia guka thini wotho ni uyu ri magagiuka magathie kahora na makahuthira ciugo njega thuranire cia kwaranirio ni andu marenda gutura andu makoka makoiga ithwe tuoka kwirwo thini wotho ni ndutinoka kuga no tukinyire handu tukwiyaria na kuguo magoka makaheo kiambiro kiega na wona makinya hau makerwa atiriri mbere ya makinya maria mangi mothe ri guku mukwamba murehe njohi ya kumenya mucii na muthenya ucio tiga riu ni muthenya wa muthe andu maragura na gatagiria ri njohi ya kumenya mucii ndiatukanagio na kindu kingi mokaga njohi ya kumenya mucii iiki ikanyuo nyanja inyanya na nyanja ici inyanya ikagaywo wega ikagaywo nyanja igire igathie kwe athuri a muhiriga igire igathie kuri atumia a muhiriga imwe igathie kwe ithe wa muiretu iwe igathie kwe ithe wa mwanake iwe igathie kwe murora murora ni tondu ndaigua aya mena muthuri utari wa nyumba yao ni muthuri wake amwe gatagatini kao newe ngi theini waya mena mundu wa muthemba ucio acio niyo mekunywa nao ya murigiririo iyo ya kanana ri igakorwo ni yakuna njohi na wona marikia gwika uguo ri njohi ya mbaga theini wa gikuyu ni tondu ona mundu arikia kunywa njohi ni kuhinguka hinguka gakoiga uria kwenda kuguo ona atari aramukira ruracio rwa andu aya ri ni mamba mamenyana ni mamba maharuka na mamenyana tondu riu Uthoni uria utwambite giikaro kia muthenya wa umuthi na mothoni maria maingi muthenya wa umuthi ni Uthoni wa gukirania na riu ona marikia gwika uguo ri na ni marikia kunywa ri agagiuka agakiuga atiriri guku ri riu kumanagia na hau twambagirira ruracio ruru twambagirira ou nona na kumanagia na hau ri agakirwa atiriri mbere ya gwika uguo wothe ri aba uhande ithige na ni nyonete thini wa ugurani wa Mugikuyu mundu ni arathie akerwo uhande ithige na urute mwati na harika nigetha hote gutherio ndu ucio ingiuga atiriri mbeu ndihandagwo riowaini mbeu ihandagwo thini wa migunda iri mugunda uria uhandagwo irio cia kuria ri ucio ni umwe mundu uria ungikwenderia mugunda ucio ni Uthoni guo nake mundu uria ungikwenderia muiritu ucio nake ni Uthoni guo ni tondu muiritu ni mugunda uria uhandagwo mbeu ya ruciaro rwa mundu hindi iria muragura na mugunda na mundu ri mwati na harika iria ihandagwo thiini wa uhoro ucio ciitagwo ithigi naguo hindi iria muragura na mundu ri gukarehwo mwati na harika tondu itoka cia haria mwakinyana ciathecagiririo ithigi riu kuguo ithigi na mwati na harika ni kindu kimwe hindi iria tukwaragia uhoro wa ihiga ni twaririe uhoro wa ihiga ria ruthiomi na tondu ciunagwo rukomo ciunagwo rukomo kimenya kamenya kirigo gaikara rigitwo mwanake hindi iria athire kurania athire kuriithe akiuga ni aheo ucuru ni maciarwo kuguo andu aya ikinya ria mbere tondu o matiuma na kamweke kau ri mekubatie kwamba kuingira thiini wa giikaro giki mambe mehoe mwana wao ambe aciarwo thiini wa mucii uyu tondu hindi iria mwanake thiini wa thugo athire kuria athire akiuga ni twetikirwo ni ndaciarwo ni nderwo ni nguciarwo thiini wa mucii ucio kana ni twaheo ucuru kuguo korwo nao mokire na ruthiomi mwaige turenda guciarwo thiini wa mucii uyu na ni kwenda kuga ona uria mamukirire ri ametire Uthoni amenyire na ki ati ni Uthoni ao we angimetire ageni ao
kuguo we wona wona andu wirwo marehetwo ni mwariguo tiga kumeto athoni meti ageni urimenya ni uthoni ni athoni yaku wona mwaharukana no ndukambe kumeta muthoni wambe umeta mugeni na riu kuguo ri uke mehoe mehoe guciarwo na wona mwako riu nigetha mwamukira indo ciao ri we wona wona marikia kuga ni ageni anyure ni magutaririe na hau ni augire wega muno ni maugire ni ageni au na kugu moke marongorie na nigetha ndeto yo ithie irungarite tondu ni moiga ni ageni au na wona moiga ni ageni au nyina ucio ageithirie na mugeithie wega ngeithi cia gitio amwita maitu ndangimutengura tondu ni mani nyina kuguo ri oke amere agenia ya maitu murenda atia na kuguo ndo wabere matingiugire marenda kuracia mangiugire marenda guciarwo thini wa muciuri ni mwari wa ni murwe wao urenda guciarwo thini wa muciuri riu ni ruthiomi na huthira githungu kenini njuge that is the coded language riu ni ruthiomi ruena kaundu kahingani ati no mundu tu urataguka ruthiomi ru ungimenya uria kurerwo haha kuguo hindira mwana ke ucio auga arenda guciarwo ni mamenya ni uthoni urenda kwambwo na kuguo ri makinya mau magakinyukio na wana marikia gukinya ikinya riu ri manywa njohi ino ya kumenya mucii riu ngeikaro kiu gitigukinyukio ikinya ringi no riri kungikorwo hihi ni taru uguo turauma gatagiria ri ikinya riu ringi no rikinywo no ri na heka undu kangi ngwenda kuga ni tureyugithia nyumite na ikuru ngoima kuria ruitugitu na kuguo ngoka ngaima aithe wa muiritu ucio njohi uria irumanireire ngoiga ndirenda kuringa nyoni igire na ihiga rimwe hau naho ni hagereire gukorwo hakirorwo ungiuka muthenya wa mbere uge urenda guka urenda kuruta mwato wa kuhinga matuko kumanagia na hau ucio ni uria witagwo uici tondu gutire kindu ta uici thini wa gikuyu ni mwato wa kuhinga matuko kumanagia na hau uke uge ndirenda kumenya mucii iyo ni njohi na njohi ongo ni ya kumenya mucii umenye ina guoko kumanagia na hau wana wamenya marikia kumenya mucii oiga ni ekwenda kuracia oimite haraihu kuguo ni eguka na aracii angorwo niguo mwambaga gwika na ngoro mutiambaga ruracio mutari na ngoima cigana ona taru kwa muhiano ngoima ya tiri ni ya guthahura tiri ni tondu iragwo ni ya guthahura tiri ni tondu hena itumi cigana ona hindira ndirona kamweke ni thitariria wona gwakinya ni ya githaka nao ni agithaka ni tondu wa itumi cigana ona kamweke koneka no nditariria riu kuguo ri wona marikia kunengerwo indo ici ri magakirwo riu gituracirie na kuguo akaracia arikia guracia ni kiaracia aracia mburi wona aracia mburi mburi tingiracio ciage kurumiririo njohi tondu riu ici ni mburi ciauma muhirigaini uyu ciathie muhirigaini uyu ungi ciauma kuria mburi ciathie gwa gaciku kuguo ni iritukania mathugumo njohi ingi o muthenya uria igoka tondu mburi cia mbui na cia gaciku ni ciatukania mathugumo na kuguo angikorwo ni ciatukania mathugumo ri njohi ingi riu igoka na kuguo giikaro kiu ri gigatue ikahuana riu ni kiarahuka ni giathie nigetha moke giikaro kingi gia keri maracia rita ringi ria keri ri riu nigetha moke mathugunde giikaro gia kunirwo miti nigetha riu marongorie makoro marongoreirie riu nimeguita thakame kuria gwitagwo kuguraririria mburi na mbere yatumite hau hega pati kanini ingienda kuhutia heka mwekeo kanini tondu nitwaritie riu uhoro wa kuracia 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 ri inywe no muhaka mumenye muraracia niki kana kuracia bata wa kuracia ri ni uriku bata uria munene muno wa kuracia ni tondu ruracio niruo rukindagira mwiretu uria uraracirio mwiretu ucio uragurwo kuria arathie kugurwo ruracio niruo rumukindagira agakorwo ndangithingitha ndangienyenya thiini wa muci ucio ni wa muci ucio kiu nikio gitumi kia mbere gitumi gia keri kiria gitumaga ruracio rurutwo ni ati andu acio magiuka kuraciria mwiretu ucio mwanake ucio agikua mwiretu ucio ngoro yake meciria make mathugundite undu mwega kuguo ruracio ruonanagia ati hau ni hari na ithugunda riega rirongoreirio hindi iria mwanake uyu na mwiretu uyu moyana ti waganu menaguo ni marongoreirio undu mwega kiu nikio gitumi gia keri gitumi gia gatatu ni ati ciana iria iguciarwo thiini wa ruracio ruu ni cigutuika amwe a
aria metanetio na muhirigo ucio kuguo ciana iria ingiciarwo ni mwanake uyu angikorwo muiretu ucio ni umire mwena uyu agiuka mwena uyu na akiracirio ciana icio riu ni ciatuika cia muhirigo ucio wa ithe hatari keheri uguo ni kuga atiriri we ungiciara ciana na nduraciirie mukaguo ciana icio ti ciaku igatuika ciaku ririo karacia uguo ni kuga mukaguo we ungikorwo tari ho ndangikorwo thiini wa muhirigo ucio tondu ti waguo tugire twauga ati ruracio rutumaga mutumia arume na ndangithingitha ndangienyenya uguo hangiaga ruracio na nikio kiratuma muthenya wa umuthi muiritu wona murume akua nena ciana tondu ndaraciirio na ndarumite agathingithwo akaingatwo na kuguo ri okuria kungiguothe angithiiri no ahote guthie na wona athie mundu ngi ona ngikwarari na ciana inyanya mundu ngi angimwoya aciare kana kamwe tu nake na aracie nginya ciana ici ngiciothe ni ciake na niwe wina kihoto gia kwendia muiritu uria na riu ri uguo ni undu umwe na kuga ati ruracio ruru rwina fata muno rwina fata muno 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 na nigetha rurugamirire ciana rurugamirire mutumia na rurugamirire nginya muhirigo uyu na gutire mundu ungiuka aingire oige ciana iria ti cia muhirigo ucio kuguo riu aya mabatiĩ wona marĩkia gũikara ũguo tondũ nĩ mamenya mekũracagia nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ magĩe na gĩikaro kĩngĩ na rĩu tondũ ndona nĩ marĩkia gũkĩneana rũracio rũu rĩ moke rũracio rũngĩ wona maracia rũracio rwa kerĩ rĩ rĩu magĩe na gĩikaro kĩngĩ moke na njohi mauge mona moka nĩ mekũũrio njohi nĩ yake na moige njohi ĩno rĩ tũrenda kuunĩrwo mĩtĩ na rĩu wona makiunĩrwo mĩtĩ merwo njohi gũkũ gwitũ tũrenda mbũri igana rĩmwe mbũri cigana rĩmwe na ngoima cigana ũna ngoima ici citariĩ ũna nona nona na haha nĩ ngwenda kuga njuge atĩ ta rĩu kwa mũhiano tugire mũirĩtu aumaga indo ithatũ njohi ndĩa na agacoka akoima kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrongo hĩndĩ ciothe mũhĩrĩga nĩguo ũkaga mbere nake mwene mwana agoka marigĩrĩrio-inĩ na nĩ ngwĩciria nĩ ndahota gũtarĩria ũguo na rĩu aya nĩ mekũhota gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tiga rĩu makinya na nĩ mekũhota kũrũnga ona gĩikaro kĩu kĩngĩ wona matua gũka nĩ mekũhota gũkinyũkia na hĩndĩ ĩrĩa marĩreherwo njohi mbere ya gũkunda njohi ĩyo makamba mageta mũirĩtu ũrĩa wao makamũria maitũ njohi ĩno nĩ yaũ nake akamacokeria akoiga njohi ĩno nĩ yakwa akerwo nĩ ithe angorwo nĩ yaku rĩ maitũ nyua na wona atahiana nĩ akuonio wega nĩ mũthuri akanengera mũrũ wa nyina kana akanengera mũgendi wa ithe rĩu ndĩrarĩa ũhoro wa ithe mũnyinyi kana ithe mũkũrũ ndoro ndangĩnyua njohi mũirĩtu ndangĩnyua njohi na hĩndĩ ĩrĩa twauga atĩ nĩtũkũhũthĩra ngogoyo rĩ ngogoyo nĩ kũruta igongona rĩrĩ handũ ha njohi tondũ tũrahũthĩra njohi tũkuga njohi no wona twakinya nĩ kũhũthĩra rĩ tũkũhũthĩra ngogoyo no gũtirĩ ũndũ ũngĩũka tũhũthĩre soda soda ndĩngĩũka thĩinĩ wa igongona rĩa Mũgĩkũyũ no ngogoyo nĩ ĩgũka kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ngogoyo ĩrĩ nyita ĩtahio rĩu nĩ egũkĩmũria maitũ nĩ ũkandahĩkia nake oige aca ndigagũtahĩkia awa tondũ rĩtwa rĩrĩ tũrahũthĩra rĩa baba rĩ ngũrani na awa ndigagũtahĩkia awa nake rĩu agakiuga nĩ ndacokia ngatho maitũ no ti thengiũ maitũ nĩ ndacokia ngatho maitũ rĩu agetĩkĩrio akoima nja na mũirĩtu ũcio ndangĩikara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ona gwĩ kũndũ kũngĩona mwanake ataikara thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩrekwo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mararĩrĩria rĩ mũirĩtu ndakae kũigua ithe akĩgama akĩgoma eciria ithe ndarenda kũmwendia ona aya angĩ meciirie nake ndarendwo kũrĩa na nĩguo cie ndahota gũtaũra ndeto icio wega na kuoguo rĩ nĩ megũkinyũkia na gĩikaro kĩrĩa kĩngĩ tũkũgĩa rĩ nĩ tũgũthiĩ na nĩgetha twarĩrĩrie tuone rĩu magĩũka kuunĩrwo mĩtĩ na nĩgetha makinyũkĩrio makinya mau mangĩ nĩgetha metĩkĩrio magĩe na ũhoro wĩgiĩ gũthĩnja ngoima na ũthoni ũthiĩ na mbere.